Haya, thengiũ mũno Wangeci, na nĩ thengiũ mũno nawe mwĩroreri wa Kameme. No tũthiĩte wega na hau ha gũkorwo atĩ nĩ tũthikagĩrĩrio, na haha niho mũndũ akenagĩra wĩra ũrĩa akoragwo akĩruta haha. Rĩmwe nĩ tuonaga tarĩ o kũnegena tũranegena, no rĩrĩa wona kaũndũ gacenjia kidogo nĩ tondũ wa ũndũ tũtũrĩte twarĩtie. Ũhoro wa gĩtawa kĩu nĩ tũtũrĩte twarĩtie matukũ maingĩ mũno. Hĩndĩ ĩrĩa kĩratuirwo illegal nĩ tũrakenire mũno na tũgacokia ngatho. Twĩ haha twĩna mheshimiwa wa kũrĩa Bahati kuma kaunti ya Naikuru, njamba ya rũrĩrĩ, mheshimiwa Kimani wa Ngũnjiri, na twĩna njamba ĩngĩ ya rũrĩrĩ ya gũkũ ũguo gwitũ gwa Kameme, ũgwĩtwo Dennis Gathaia, akoragwo arĩ board chair. Nĩ thengiũ mũno atongoria nĩ ũndũ wa gũka. Ngathĩti ya People Daily karatathi ga kerĩ yarĩtie ũhoro wa mũtongoria wa mwena wa mũng'ethanĩro Raila Odinga kuga nĩ kwagĩrĩire gũkorwo kwĩna referendum, tondũ kĩu nĩkĩo kĩoneki kĩrĩa menakĩo thĩinĩ wa handshake ĩrĩa makorirwo nayo na mũtongoria wa bũrũri. Rĩu mũnini wa President William Ruto nake rĩu nĩ ateteire watho wa kĩgĩna ũrĩa wĩrĩga kũhĩtũkio nĩ mbunge na gwĩkĩrwo kĩrore nĩ president, akiuga atĩ thirikari ndĩngĩgathĩkĩra akenya igoti ĩtekũmarũmbũiya. Oho Ruto nĩ arutĩire mũkana onjoria arĩa marongerera mathogora ma indo makĩgiritania na igoti rĩrĩ, akiuga atĩ nĩ magũtunywo marũa ma wonjoria. Rĩu nĩ orĩtie thirikari cia kaunti kũgathĩka tabarĩra iria iratwarana na itugĩ inywe cia president nĩguo gũkinyanĩria kĩoneki gĩkĩ. Gwĩkĩrwo kĩrore kwa mũtaratara wa watho wa kĩgĩna kiumia kĩhĩtũku nĩ mũtongoria wa bũrũri Kenyatta nĩ kwarahũrĩte ndereti ya kũgĩa na kura ya mawoni kũnyihanyihia iturwa imwe kana gũteanĩria ingĩ itemi-inĩ rĩa kũgũithia ngarama ya kũrĩha magoti na ũitangi wa indo cia mũingĩ. Kiumia kĩmwe tu thutha wa mũmbunge wa Soy Caleb Kostani kwandĩkĩra marũa spika wa bunge Justin Muturi akĩenda kũninwo kwa bunge ya Senate, iturwa cia bunge na arũgamĩrĩri a wodi ya gũthukio, atongoria makĩria nĩ mamũkĩrĩtie ndereti ĩno makĩendekithia kũgĩe na kura ya mawoni. Kũringana na seneta wa Tharaka Nithi Profesa Kindiki Kithure, Wanjikũ nĩ ahotereirio nĩ mũrigo mũritũ wa kũrĩha magoti na kĩhonia gĩake kĩngĩonekana gũcenjia gatiba kũhũthahũthia maũndũ. Na hii ni maoni yangu binafsi, ikiwezekana katika wakati mwafaka tuangalie katiba tuibadilishe ili tupunguzie mwananchi mzigo. Akiaria kaunti-inĩ ya Meru, Kithure ũrĩa nĩwe mũnini wa spika wa Senate nĩ ongereire kuga bũrũri nĩ ũtete mwerekera wa ũtongoria, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩire kuongerereka kwa ũitangi na ũici wa indo cia mũingĩ. Ile shida ambayo Mheshimiwa Rais na naibu wa rais wako nayo kuendesha hii serikali ni kwamba katiba hii mpya ni katiba ambayo iko na gharama kubwa sana. Mlisikia rais yeye mwenyewe wakati alikuwa anatangaza alisema shida kubwa ambaye pesa nyingi ya nchi hii inatumika kugharamia uongozi ambao umekuja na katiba hii mpya. Handũ-inĩ hake mũmbunge wa gũthukio David Sankok nĩ atũgĩrĩtie rendekithia rĩu kũrĩa augĩte nĩ eharĩrĩirie kwehera gĩturwa-inĩ gĩake kũrĩa arenda iturwa ciothe cia gũthukio iteanĩrio. Wakenya tumeona tuko na mzigo kubwa ya waheshimiwa kuwa wengi kuliko raia. Kwa hivyo mimi niko tayari kuunga mkono ubadilishaji wa katiba ambao itapunguza mzigo kwa Wakenya. Punda imechoka, ya imelala. O Sankok nĩ ameneirie gatiba ya bũrũri akiuga ĩkoragwo ĩihũire mahoro na ũguo ihinda nĩ rĩkinyu ĩteanĩrio. Gharama yenye tutazataka ni ya kupiga tu kura hii ya referendum ya kuuliza kama katiba mzee ama mpya, alafu ile mzee kwa sababu iko kwa shelf tulete kama hiyo sasa ndio itatumika. Tuachane na maneno mingi kwa sababu experts saa hizi wanatusukuma tubadilishe katiba ndio wapate kazi. Mĩario ta ĩno nĩ iguĩkanĩte kaunti-inĩ ya Kilifi kũrĩa thirikari ya kaunti ĩyo ĩgũmĩirwo nĩ wagi wa mbeca, ũndũ ũrĩa werekeire gũthatia mĩhang'o ya ũthii wa na mbere kaunti-inĩ ĩyo. Kulingana na ile hali ya usawa, hii kaunti, serikali ya kaunti inafaa iwe imereceive bilioni kama 3. Kufikia sasa imepata milioni 500. Sasa hata kama wewe ni mratibu wa mahesabu itakwambia kwamba hakuna kitu serikali inaweza kufanya isipokuwa kulipa mishahara na watu kwenda kazini na kurudi nyumbani. Kwa hivyo mamwe ma marĩa Kenya marenda mamũrĩkwo werũ kana mateanĩrio nĩ mbunge ya Senate, iturwa cia arũgamĩrĩri atumia, arũgamĩrĩri a wodi ya gũthukio ũndũ ũmwe na arunao a mbunge na kamĩtĩ cia gĩgatiba inyihanyihio. Kuri mwaka wa 2010 rĩ, nake Deputy President William Ruto, na nĩ ũkũririkana hĩndĩ ĩyo arĩ thĩinĩ wa kamp ya kuga aca katiba ĩno tũtiagĩrĩire gũkorwo tũkĩhĩtũkia, nĩ augĩte, na nĩ tũrakuonirie mbica ĩyo mũthenya wa ira, na akiuga atĩ Akenya nĩ magĩrĩire gũkorwo me tayarĩ gũkorwo makĩrĩha magoti maingĩ nĩ tondũ wa iturwa iria tũkoretwo tuongereire thĩinĩ wa katiba ĩno, katiba ĩyo twagĩkorirwo tũkĩhĩtũkia mwaka ũcio wa 2010. Maũndũ maya mamwe nĩ ũgũkorwo ũkĩmathoma ngathĩti-inĩ, na nĩ twakorwo tũkĩrora mamwe mamo, ũhoro wĩgiĩ atongoria arĩa marathiĩ na mbere na kuga atĩ nĩ twagĩrĩire gũkorwo tũgĩcenjia katiba ĩno nĩgetha twĩyehererie mĩrigo ĩmwe ĩrĩa twĩ nayo. Mĩrigo ĩrĩa twĩ nayo nĩ gũkoragwo atĩ rĩu tũthuraga andũ anana makorwo magĩthiĩ gũtũ represent na president, president na deputy wake, twĩna mũndũ ũgwĩtwo governor, twĩna mũndũ ũgwĩtwo senator, twĩna mũndũ ũgwĩtwo woman rep, twĩna mũndũ ũgwĩtwo MP na twĩna MCA. Andũ acio othe nĩ ithuĩ tũrathurana, nĩ ithuĩ tũrarĩha, ũgakorwo wĩ mũrigo mũnene mũno kwĩ Wanjikũ, na ũhoro ũcio ũgakorwo ũtuĩkĩte atĩ ona nĩ ũrahe mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta thĩna mũnene mũno wa kũgeria kũgayania kĩgĩna gĩa bũrũri gĩgũthiĩ mwena ũrĩkũ na mwena ũrĩkũ. Rĩu kĩũria kĩrĩa twĩnakĩo haha nĩ atĩrĩrĩ, kweheria atongoria aya othe rĩ, nĩkuo gũgũtũma mũtũrĩre witũ ũkorwo ũkĩagagĩra nĩ ũndũ wa gũkorwo tweheretie cost imwe? Tũhũrĩre thimũ twĩre we ũreciria atĩa, 0 7 4 0 0 2 1 2 4 5 kana 5 kana 0 2 1 kana 0 2 1 2 4 5 kana 6 kana 7 kana 0 7 3 5 7 8 8 7 6 6. Na ngũririkania atĩ onake Raila Odinga augĩte mamwe ma mendekithia ma marĩa Building Bridges Initiative ĩgũkorwo ĩkĩrehera Akenya nĩ ũhoro wĩgiĩ gũcenjia katiba nĩgetha tũkorwo tũgĩsort out mathĩna marĩa tũkoragwo twĩ namo o hĩndĩ ĩrĩa tũrakorwo tũgĩka gĩthurano. Kweheria atongoria amwe rĩ, kana iturwa imwe thĩinĩ wa katiba, tau nĩ njiguĩte andũ aingĩ mũno maugĩte senate hatirĩ kĩndũ, senators hatirĩ kĩndũ mekaga, meherio mathiĩ magatuaga macani, na tũnyihanyihie namba ya ambunge, tũcokerio 210 o ta ũrĩa twarĩ hau kabere, tũnyihanyihie namba ya magavana matige gũtuĩka 47, tũkorwo twĩna maybe magavana andũ arĩa aingĩ mararia marauga matigakorwo makĩrĩte 15 kana 16. Mĩcara ĩyo twamĩeheria, mheshimiwa rĩ, thĩna witũ nĩ wathira? Nĩ tuge thĩna ndũngĩtuĩka nĩ wathira, tondũ kuma na Jesu ambwo mũtharaba-inĩ nginya ũmũthĩ rĩ, mathĩna no matũire, mathĩna no matũire, atweriwe tũgũtũra na kĩ, tũgũtũra namo. No nĩ tuge atĩrĩrĩ, actually nĩ gũsave mbeca nyingĩ mũno, mbeca nyingĩ mũno tũgũsave, because ũngĩtara kũ maintain MP ũmwe rĩ, nĩ mbeca cigana rĩ, mbeca icio no iteithie Wanjikũ, no iteithie Cionje, no iteithie andũ aingĩ mũno na thabarĩ cia gũthiĩ rũraya na kĩ na kĩ. Na nĩkĩo ona MP marũgarũgĩte haha tondũ wa mbeca iria mathiaga kĩ, mathiaga. Ndĩ mũjumbe niĩ na njaragia ũrĩa kũrĩ ũhoro ũcio wa kũrũra na kũrũra na kũ na kũ na kũrĩ, sometimes it's too expensive. Is it important? It is not important. Rĩrĩa Wanjikũ atararĩa, rĩrĩa thibitarĩ ndarĩ na ndawa, it's not important. Koguo gũcokia kĩũria gĩaku rĩ, kũ reduce structure icio rĩ, nĩ igũteithĩrĩria mũno makĩria. Ta ũguo ngĩũria rĩ, Senate twacira ũhoro wa budget rĩ, rĩu ningĩ marenda kũwambĩrĩria werũ, rĩu me Eldoret, makuĩte mbeca, magakua mĩrigo yao, magakua girlfriend ciao na andũ othe, rĩu me Eldoret mambĩrĩrie rĩu ningĩ maikara kũu thikũ 7 kwarĩrĩria ũhoro wa kĩ, wa bill ĩrĩkũ, bill ĩno. And you know very well bro, ona marĩrĩria ũhoro ũcio wothe marĩrĩria kũrĩa rĩ, gũtirĩ hingo mbeca icio matirĩ ũhoti wa kũ-implement. No mĩario ta ĩrĩa twĩ nayo haha, no mĩario twĩ nayo haha, matirĩ na power ya kũ-implement anything. Kũ-implement anything to make it a law, it must be national, national assembly. Koguo rĩ, mbeca icio mathĩna cio Eldoret rĩ, ingĩteithia Wanjikũ atĩa? No iteithie Wanjikũ mũno. Koguo rĩ, ũngĩrora Senate wĩra wake nĩ kĩ? Meciria ma twahandĩtwo kuma mbere, na nĩ mona nĩ ndĩ mũjumbe ndeciragia na matirĩ maruta wĩra, nĩ senator mbeca ma propose twacibanga cioka gwitũ assembly tũkahũtũkia igathiĩ county, igacoka cia auditwo nĩ audit, agoka agatwĩra mbeca iria twaheanire rĩ nĩ ithũkĩtio haha na haha na haha na nĩ ciĩtwo. We should sack them like yesterday. Mbeca ici ciĩtwo ciothe yatuĩka nginya bilioni igĩrĩ tarĩu ici rĩ, mekũ? What are they doing? Nĩkĩ kũnginya na tũtiketere referendum andũ a mabutwo meherio completely? Mbeca iyo nĩ magavana rĩ meha, wĩra wao no kũrũra makĩragia ũhoro wa national kamĩtĩ ya twathondeka mbunge twacira, nao magathondeka kamĩtĩ yao. Na gũtirĩ kũndũ magatwara ũhoro ũrĩkũ? Ũhoro ũyũ. These people, they should go like yesterday. Tondũ niĩ meciria makwa marĩ mũndũ ũyũ ona ko iceria no icenjio, no icenjio, mũndũ agĩrĩirwo gũkorwo e county level kũrĩa acagũrĩirwo. Women rep aracagũrwo agatuĩka nĩ women, acagũragwo nĩ atumia aingĩ. Nginya nginya nĩ arũme. Niĩ ndĩ mũmbunge njagũragwo nũ? No andũ aro acio. Atumia arũme nĩo manjagũraga. Duplication ya favorism ĩrĩa yekĩrirwo nĩgetha kũrĩa andũ meciaga katiba ĩyo nĩgeka atĩa? No mheshimiwa, Rekereria ũnyite atĩrĩrĩ. No ndũĩ no inyuĩ mwatwĩrire tũthure katiba ĩyo. Reka ngwĩre, katiba ĩyo ĩgĩthondekwo rĩ, kũrĩ andũ marĩ na nia, na rĩu nĩo Kenyans tũremagĩrwo, tondũ twĩkaga maũndũ on the crisis ũrĩa mũthuri auga haha. Rĩu ũmũthĩ ũyũ rĩ, katiba ĩno rĩ, nĩ twaugĩte 20% twathurwo twarĩkia rĩ, ĩrĩa makanitha marĩcĩte rĩ, tũgacira ũhoro wa kĩ wamo, na kanitha ĩgĩtĩkĩra. Nĩ tũrĩ twamaria. Nĩmo maya tũrarĩrĩria. No, ona timo. Don't be cheated. Twarĩrĩria rĩu ũhoro wa kũ accommodate more people na maũndũ mangĩ. No ti marĩa ma kanitha. Ma kanitha matirĩ mario na matirĩ macokerwo gũkwarĩrĩrio. Rĩu tũroka na fashion ĩngĩ ĩrĩa ĩroka ĩhithĩire maita merĩ. Wa mbere, Wanjikũ nĩ ekũmĩtĩkĩra tũhingũre. Niĩ ndĩrĩ ũmwe nĩgetha tũnyihie mĩrigo. But hau gatagatĩ mĩkora nĩ ĩkungĩte. Ũrĩa gũthondeka itĩ nyingĩ ĩkorwo ĩkĩ. Gathaia. Rĩu bũrũ rĩ, niĩ wa mbere no nyite mbaru ũhoro wa gũcenjia gatiba. No twambe twĩyũrie atĩrĩrĩ, rũgano rũrũ ruothe rwambĩrĩirie atĩa? Kũringana na niĩ na woni wakwa rĩ, twacenjirie gatiba ĩrĩ njĩra ĩmwe ya gwĩkũra kuma mĩnyororo-inĩ ya KANU. Na nĩũĩ nĩ na ũma nĩ atĩ andũ nĩ makenire mũno twahota kũiga KANU thĩ na tũkĩingĩria thirikari njerũ ya Naki na Mwai wa Kibaki. No rĩu rĩ, twaikara thĩ tũkiuga atĩrĩ, nĩ tweherie kuma KANU-inĩ. Sorry, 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 sorry. Ndenda ũthiĩ na mbere na gwĩcirĩria ũndũ ũyũ. Nĩ tweheririe KANU, thiĩ na mbere. Okay, KANU nĩ twamĩeheririe na rĩtwa, no tũtiamĩeheririe na andũ. Na system. No rĩu tũgĩcoka tũgĩka mistake ĩngĩ. Andũ arĩa twaheire wĩra wa kwandĩka gatiba ĩno rĩ, nĩ a Kenya marĩtwa, no ti a Kenya hakiri. Ndĩrauga ũguo nĩkĩ? Tondũ mathire na kũu nja, tondũ nĩ andũ magĩthomete na makaumagaranga, magathiĩ na kũu nja makona ĩhĩ America kũrutaga wĩra ũũ, nĩ kũrĩ thirikari ciĩtagwo cia county, nĩ tũboro kĩũndũ gĩkĩ kĩa America ĩ tũrehe gũkũ. No tũtieyũririe atĩrĩrĩ, nĩ twarehe ũhoro wa devolution, nĩ twathondeka counties. Ithuĩ ta bũrũri rĩ, twĩna ũhoti mũiganu wa kũrani thirikari cia county, atĩ thirikari ĩretwo nĩ gathirikari ga itũũra kerũgamĩtie, no gũtirĩ kĩndũ gathirikari gaka keĩkagĩra, indo ciothe nĩ gũtega ũũ rũhĩ kuma kwĩ thirikari nene. Tũcoke twĩyũrie atĩrĩrĩ, nĩma nĩ twakiuga nĩ tweherie senators, nĩ tweherie women rep, nĩ twakĩnyihanyihia tũnua, tondũ tũnua nĩ tũkĩingĩhĩte haha gĩkabu-inĩ, nĩ twanyihanyihia twainegene na twakũrĩa. No rĩu twanyihanyihia tũnua rĩ, tũgũcoka twĩke atĩa? Na mahĩtia marĩa twĩkaga ta bũrũri nĩ kwĩhokera ateti makorwo nĩo maradrive mĩtũrĩre itũ yothe. Ngeithia nĩ ũndũ wa guo. Thank you. Twehokeire ateti kũndraivaga mĩtũrĩre, mauga tũcenjie gatiba tũkoerera rwĩmbo rwa gũcenjia gatiba, mauga nĩ tũrehera ira thirikari-inĩ, ithuothe tũgathiĩ mwena ũcio. So twehokire ateti kũranaga mĩtũrĩre itũ, na nĩkĩo njugire atĩrĩrĩ harĩa kĩambĩrĩria, niĩ ndirarega referendum nĩ njega, nĩ tũcenjie gatiba nĩgetha tũnyihanyihie ngarama ĩrĩa yũkĩte ya kũrani thirikari. No rĩu rĩ, nĩ twambe twĩhe ihinda rĩa gwaka bũrũri, tondũ tũtingĩtũra ciaca-inĩ mbũrũ. Tũraumire ciaca ya gĩthurano kĩnene, rĩu Raila nĩ arokire mwena ũyũ. Rĩu rĩ, tũkwauma ningĩ ciaca ya gĩthurano kĩnene, tũcoke ciaca-inĩ ya referendum. Tũkĩrĩkia referendum ĩno 2022, kawĩra ũkarutwo rĩ? Mbũrũ reka ngũcokerie na nĩ ngũrie mũthuri ũyũ kĩũria kana ndĩmũrũnge, tondũ he is my younger brother and I like him, he raises very good points. Na ũndehagĩre andũ a mũthemba ta ũyũ, ti andũ gũkarakara nĩ a matarĩ na point. He has very very big point. No nĩ mũndũ ũgũthiĩ kũnene, nĩ ngũmũhoera ũguo. Njuge atĩrĩrĩ, Ndĩwamũranga mathioya. There you go. Andũ a kũu makoragwo me kĩrĩa, makoragwo me namba ĩmwe. Fort Hall. Fort Hall. Kuona mbere, monaga mbere mũno. And they are focused. Njuge atĩrĩrĩ, harĩ ũndũ ũmwe ingĩenda kũmũrũnga. Auga atĩ andũ matige gũtũra mathikagĩrĩria ateti, nĩo mathũkagia bũrũri ũyũ. I agree and I disagree. Mũteti acagũragwo nũ? No andũ. Amba ũtige, mũteti acagũragwo nũ? Wanjikũ. Wanjikũ nĩwe the beginning of changing things on this country. I get you what you are saying. Tondũ marĩkia gũthurwo ateti rĩ, some of us, we do things differently. Wanjikũ nĩoĩ Na hau kĩrĩa nĩho gĩtũmaga Wanjikũ rĩrĩ, athurane. rĩu nĩho tũrauga atĩrĩrĩ, thĩna ũrĩa mũnene mũno makĩria nĩ Wanjikũ. Wanjikũ must know how to elect. Are you getting me, my brother? Because ta warora bunge ya gũkũ rĩ, Wanjikũ nĩkĩ wacagũrire? Ngũrie kĩũria. Wacagũrire kĩ? Nĩkĩ kĩ bunge ĩno wacagũrire? Andũ a gwĩkĩra miniskirt, andũ a gwĩka atĩa, andũ matoĩ direction. Ĩrathiĩ atĩa? Na tumĩte kũ? Na tũrorete kũ? Are you seeing? Andũ mataramenya structures arĩa twacagũrire ithiĩte atĩa? No ndũgakĩhũre miniskirt mũno. No ndĩahũra miniskirt. Hau nĩ njũĩ nĩho ũkoragwo mũno. No Miniskirt ti njũru tigana nacio wacikorwo hau. Ndĩahũra nguo. Nĩndĩranyita point yaku mweci. No, no, Nĩndĩranyita. I'm just trying to say, I'm not bringing it andũ, you see, ũtheru no thaka wothe wa mũndũ wa nja rĩ. Point Ibuku-inĩ rĩa Ngai riugĩte atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo werekeirio wega wa Ngai rĩ, it has no problem with that. No ĩkorwo werekeirio maũndũ mangĩ rĩ, is a problem. Koguo ndũkanyite na njĩra ĩ mahĩtia. No, no, nĩndĩranyita mweci. No rĩu ndĩrauga atĩrĩrĩ, I think the problem we have today ni civic education ya Wanjikũ. Wanjikũ nĩ ekwenda gũkorwo stable because thĩna ũrĩa tũkoragwo naguo rĩ, tũgacagũrana na kĩama. Tondũ twacaganire na Jubilee. Jubilee ĩkuo ground, Wanjikũ nĩ acokerio Jubilee. Ndarĩ acokerio. Gũtirĩ. Ona mũtirĩ mweka ithurano cia grassroots. Niĩ ndĩ mũjumbe. Twakĩũragire ciama iria ingĩ. Niĩ ndĩ mũjumbe. Gũtirĩ kĩndũ gĩkuo. Twanyitire ciama iria ingĩ ciothe tũgĩtwara gĩthĩnjĩro. Tũgĩthĩnja, tũgĩkĩra nyama cold room. Itirĩ ciarutwo. Mũico wa mũkĩinũka. Na igĩikara bara mũno nĩkĩ nĩ igwĩka atĩa? Nĩ igũgĩthũka ciage taste. Tũtiacokeirie Wanjikũ. Wanjikũ should demand. We should give the leaders arĩa twacagũra kũmaceka na kwaragia seriously about them. But you see the problem now. Opponent nao mekũrĩa kĩanda rĩ, they use a lot of propaganda and money. Ta rĩu ũngĩrora ũhoro wa ma Facebook maya rĩ, if you check this Facebook, they can no igũthũkie mũtwe. Tondũ twahingũria nao democracy, mũndũ ekuga, you know, you, ona kwĩ manage gwake mũciĩ ndangĩhota kwĩ manage. No nĩ kwenda kũrehe comment ya kũmanage bũrũri mũno ũrĩa bũrũri wagĩrĩire gũikara na gwake rĩ, erĩ na mũka rĩ, ndangĩhota kwĩ manage. Ketombe tuwe Are you thimũ. getting it? Ketombe tuwe thimũ. Nĩndona ũirũ ĩ harĩa ngwetereire. Ũirũ. Haya, thiĩ na mbere na gũtũhũrĩra thimũ mwĩroreri. Kĩũria kĩrĩa tũrorania nĩ atĩrĩrĩ, thĩna witũ nĩ ũgũthira kana nĩ ũgũthirathira angĩkorwo nĩ tũkweheria atongoria amwe, kana ũcio ningĩ nĩ kwĩyongerera twĩyongerera thĩna. Ketombe tũigue mũndũ ũgwĩtwo Gatheru. Ndũng'wa ngũrũ. Oi. Wero atĩa brother? Gũtirĩ na ũru ona hanini Gatheru ũhoro waku. Gũtirĩ na ũkaina Gatheru kuma Kamaya ndetwo rwa Bũrai. Thengiũ mũno nĩ gũtũhũrĩra thimũ. Na ndĩkĩmwĩra mwena ũyũ witũ wa Kamaya nĩndĩmwĩkĩragĩra mburoko. Nĩguo nĩguo. Andũ othe ngathi ngĩmeraga gũtirĩ TV ĩngĩ igũrũ tiga Kameme TV. Hallelujah. Ngeithĩria Dennis. Nĩ ndageithĩka mũno Gatheru ũhoro wa kwanyu. Gũtirĩ na ũru nĩ tũkĩaranagĩria nawe kũrĩa Kameme FM. Kabisa. Ngeithĩria Kĩmani wa Ngũnjiri. Nĩ ndageithĩka mũno makĩria na ngĩhũtũka na ũnjigĩre gĩkabici njikũrũke nakĩo. Ĩ niĩ nyona mheshimiwa Jona Mbũambe mũgeithie mũno tondũ nĩ njũĩ nĩ mũkĩnyuaga gacai hamwe. Nĩma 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 mũrata wakwa. Ndũng'wa wa Mbũrũ ngĩingĩra ndereti-inĩ reke njuge atĩrĩrĩ. Gatiba gaka ona kacenjio rĩ, niĩ nĩ nguona yagĩrĩire tondũ ta rĩu maseneta, ta rĩu seneta wa gũkũ gwitũ mwena witũ wa Kamae rĩ. Kĩmani wa Matangi. Ĩĩ, ona andũ angĩ njiguaga matimũĩ. Ta rĩu mami witũ ona ndamũĩ. Ona njũragia mũndũ seneta ũyũ njiguaga karĩ wĩra ũrĩkũ arutaga. Women rep nake rĩ, ona gũtimenyekaga onake nĩ mawĩra marĩkũ araruta. Niĩ nguona kabati gũcenjio. Nĩgetha Wanjikũ atige gũkuithio mũrigo mũritũ tondũ andũ angĩ Ndũng'ũ wa Mbũrũ no itĩ matindaga magĩthiũrũrũka nacio kũu mawobici-inĩ. Niĩ nguona gacenjio. Aya, thengiũ, thengiũ Gatheru na ũgeithie mũno njamba ciothe cia Kamae. Thengiũ mũno Ndũng'ũ wa Mbũrũ. Asante sana. Aya. Sawa. Kiai. Ĩ niĩ ũyũ we, kwerwo atĩa? Gũtirĩ na ũru ona hanini babae. Ĩ kũrĩ kuo baba. Niĩ ndĩrĩ o kuo wega Jehova arĩ o gĩtĩ-inĩ. Kũrotuĩka guo ameni thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngacokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa kwaranĩria na inyuĩ rũcinĩ rũrũ rwega. Na ithuĩ tũgakena mũno nĩ gũtũhũrĩra thimũ, nĩ thengiũ. Ĩ ni mbũrũ itũ tangeithĩria bodi chair, bodi chair. Ngoro atĩa Kĩai ũhoro wa Naivasha? Wakĩrwo atĩa mũnene? Nĩ kwega mũno mũtongoria. Nona wĩ mwena ũrĩa tũkoragwo tũkũrũgamĩrĩire mũno, ningĩ woka mwena ũyũ, nĩ ndĩrona ngura wathĩka thaa ici e njĩra. Thengiũ mũno nĩ wendo. No nginya tũgaikara nawe na ũngeithĩrie e mheshimiwa Kĩmani wa Ngũnjiri hau ĩ. Ndageithĩka my brother. Na nĩguo yara mũthuri ũcio mũrata wakwa nĩwe bodi chair wa kĩama gitũ kĩrĩa ũiguaga kĩa JKA. Na kĩama kĩu gĩkoragwo kĩrũgamĩtie o ũcemba na nĩ tũgũkĩaranĩria mũno reke nyambe nyingĩre ndereti-inĩ nĩ ũndũ wa mathaa. Ĩĩ. Wa mbere njuge atĩrĩrĩ Mbũrũ. Yes sir. Wa mbere reke nyambe ndute a Wanjikũ mahĩtia. Ĩĩ. To mahĩtia marĩa mothe twĩkaga na atongoria arĩa tũthuraga nĩ ithuĩ twĩthuragĩra. Na tũkariganĩrwo atĩ nĩ kũrĩ tofauti nene mũno Mbũrũ witũ na Wanjikũ nĩ kwenda thomithie ũndũ ũyũ atĩ ya mũtongoria na mũteti. Rĩu koguo tondũ nĩ kũrĩ mũtongoria na nĩ kũrĩ mũteti, koguo nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩthiĩ kũruta wĩra na nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩthiĩ kũhũyũka kũrĩa kũrĩa mbunge na kũrĩa kũngĩ Mbũrũ witũ. Mahĩtia mau mothe nyambe ndute Wanjikũ tondũ nĩwe wĩtĩkagĩra gũtwara andũ acio kũrĩa. Njoke nyingĩre ndereti-inĩ ĩno ĩngĩ ya kweheria itĩ ici njuge atĩrĩrĩ. Wa mbere niĩ no nyite mbaru ũndũ ũcio wa kweheria itĩ icio na ũndũ ũcio no ũkire kũgerera referendum, no referendum ĩkirwo nĩgetha ũndũ ũcio ũkorwo ũgĩkĩka Mbũrũ. Njuge niĩ no nyite mbaru ũhoro ũcio wĩgiĩ itĩ nyingĩ kweherio rĩ, ciambe cieherio nĩgetha Wanjikũ ambe ahũthĩrwo nĩ mũrigo. Na arĩa megũtigwo Mbũrũ witũ rĩ, ona tũmĩcara tũgĩtinatinio nĩgetha tũtige kumia mũno Mbũrũ. Mau nĩmo mawoni makwa ĩ. Mbũrũ Ĩĩ kĩai. Gĩcemanie kũrĩa thaa inyanya gĩai na njega hau thĩiniĩ. Thengio tũcemanie thaa inyanya. Thengio mũno Kĩai, no thiĩ ũgeithie Shiro wa Naivas kubwa. Asante sana. Reke tuwe thimũ ĩngĩ. Tũthiĩ kũrĩa kwa mheshimiwa tũnyitanĩre nake John Ebeneza. E harĩa Kabati-inĩ. Kona tia brother. Gũtirĩ na ũru na hanini mũnene ũhoro waku. Ndũng'wa Mbũrũ ngwĩraga atĩ we wĩ njamba ya bũrũri. Nĩ thengio. Tondũ ndereti iria tũrehagĩra nĩ cia gũkũria na nĩ cia kũnyita Wanjikũ mbaru. Nĩ thengio, nĩ thengio. Na njamba ya JKIA ĩ hau ũguo ĩretwo njamba ya Kĩamani. Kwerwo atĩa no ũramenja? Ĩĩ no ndĩramenja rĩrĩa kũrĩa Kabati-inĩ. Ĩĩ. Ĩĩ na ndiĩ mũru gatheia Dennis. Rĩmia biũ, rĩmia biũ njamba. Ĩĩ ndĩrona we njamba ndigana kũringana ũrĩa ũrarigania na Kĩmani Ngũnjiri rĩ. Ĩĩ. Na ũrathiĩ na mbere onawe kũimba. We mheshimiwa Kĩmani wa Ngũnjiri. Nĩ mwega mũno. Na mheshimiwa nĩ tũranĩtwo nawe mũno. I know, I know, I know. Na ngarigwo nĩ kĩĩ kĩratũma tũrano nawe tondũ ũrokĩarĩrĩria mwena ũcio nani njaragĩrĩria gũkũ matũũra-inĩ. Nĩma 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 nĩma. Na nyambe ngwĩre atĩ wĩra ũrĩa ũrutaga nĩ tũkũrutagĩra ngũbia mũno no gakĩra karĩa ka harĩa Gacura-inĩ. Ĩĩ. Kuma Moindebu kwambata gakĩra kau gatithiĩkaga ona ndimenya nĩ atĩa mheshimiwa Kĩmani wa Ngũnji na nĩ njũĩ we wĩ njamba njega mũno. Nĩma nĩma nĩma. Tũrehere ngirĩnda ĩrĩme gakĩra kau kuma Moindebu kwambata ũguo nginya gacigo keho ona kaba kũu kũngĩ gũikare. Ĩĩ. Ũtũrĩmĩre gacigo ke hau kuma Moindebu kwambata ũguo nginya handũ he hau rũgongo hatathiĩkaga. Ĩĩ. Ĩĩ na nĩ tũgũkena mũno mheshimiwa Kĩmani wa Ngũnji na ũkiuma kũu ũguo ndĩretĩkia nĩ wĩka kaũndũ kega. Ĩĩ noguo. Rĩu ngĩingĩra ndereti-inĩ njuge atĩ nĩona reburi ĩyo ndiĩ ndamuna na maitho. Ndiramenya nĩ atĩa tondũ itĩ imwe nĩ ciagĩrĩire cinyihanyiihio gatiba ĩno onokorwo nĩ gwĩkwo nĩ gũberegenywo rĩ. Onokorwo nĩ ingiuga ĩkwo amendment ĩcenjio. Itĩ imwe nyihanyihio tondũ ona no njũrie mheshimiwa Kĩmani atĩrĩrĩ itĩ ici ikorwo itĩ andũ aya mathukagio rĩ kama kangĩingĩra kĩwanja-inĩ ta Kĩmani Ngũnjiri mathurwo handũ ha gũthukagio itĩ ta icio ũguo cieherio. Aya, idea njega mũno. Nĩ thengio mũno John Ebeneza na ũgeithie mũno andũ a Kabatini. Tondũ ndũng'wa wa Mbũrũ reke ngwĩre andũ aya mathukagio rĩ magĩrĩire gũthurwo ta wananchi arĩa angĩ. No tũnua mongagĩrĩra. Na confusion. Mongagĩrĩrwo nĩkĩ? Na itĩ icio cingĩeherio ona Wanjikũ kangĩcaya rĩngĩ. Nginya Wanjikũ atige kũhinyĩrĩrio. Aya, thengio mũno John Ebeneza nĩ mawoni macio maku. Ĩĩ no rĩrehwo nĩ Kĩmani mheshimiwa Kĩmani wa Ngũnjiri na ũkĩnyua gacu. Ĩĩ twauma haha tũrorete ya Naikuru, nĩ thengio. Aya, thiĩ na mbere na gũtũhũrĩra thimũ 0 7 4 0 0 2 1 2 4 5 kana 6 kana 7 kana 0 7 3 5 7 8 8 7 6 6. Ũndũ ũngĩ ũrahanĩkire kana gĩtũmi gĩa ũndũ ũngĩ ũrahanĩkire kana na nĩ tũtũrĩte twarĩrĩirie ũhoro waguo mũno nĩ ũndũ wĩgiĩ gũkorwo tuongereirwo taxes. Nĩ ũraririkana atĩ maguta tũtirahũragwo VAT no rĩu nĩ mekĩrĩtwo VAT ya 8%. Nake mũnini wa President William Ruto agatetera ũhoro ũcio mũno na agatetia andũ arĩa mara criticize kĩndũ kĩretwo Finance Act ya 2018 akauga atĩrĩrĩ thirikari nĩ ĩgũkorwo ĩgĩka ũrĩa kwagĩrĩire na mahũthĩre kĩgĩna kĩu na kĩrĩa gĩothe megũthiĩ gũkomba na kũrĩa nja wa bũrũri nĩ megũcikorwo magĩcihũthĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Thutha wa ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo yakĩrĩirie kũrũmĩrĩra kũhĩtũkio na gwĩkĩrwo thaĩri kwa watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2018 2019 ũrĩa ũratigire Akenya magĩcaya thutha wa igoti rĩa maguta kuongererwo na gĩcunjĩ kĩa 8 harĩ igana. Rĩu mũnini wa president nĩ athingatĩte Akenya kũnyita thirikari mbaru akiuga matingĩkuithia Akenya mũrigo matangĩhota. Makofi, makofi. Asante Arĩ thĩinĩ wa kaunti ya Nandi, Ruto nĩ eranĩire ũigĩrĩrĩki wa thirikari harĩ kũhũthĩra na ũbacĩrĩri mũnene kĩgĩna kĩrĩa gĩkũnganio kuma igoti-inĩ rĩu nĩguo kũgacĩrithia mũtũrĩre wa Akenya. Oigĩte bũrũri ndũngĩakwo na njĩra ya ngarari na ũteti wa mbeca inyanya kũrĩa okĩrĩire arĩa maraingĩria ũteti tabarĩra-inĩ cia thirikari. Hata hii ushuru ambayo tumeuliza kwa Wakenya, tumeuliza ushuru sio kwa sababu ya kuuliza ushuru kwa kukosa kazi ya kufanya. Tuko na plan ya kutumia hiyo pesa. Hatujauliza tu ushuru. We have a comprehensive plan on how Kenya is going to change. Ambunge a Jubilee arĩa mareganaga na watho ũcio makĩigĩrĩrwo kĩgeri-inĩ nĩ Seneta Mwaura na Irũngũ Kang'ata makĩmakũmithia nĩ gũthiĩ mũgarũ na kĩama kĩa Jubilee na kwendekithia makinyũkirio ikinya rĩa kĩwatho, ikinya rĩrĩa rĩreganĩtwo narĩo nĩ Seneta wa Makueni Mutula Kilonzo. Ile pesa ambayo mnakata wananchi inatuumiza. Ni ukweli ama si ukweli? Yule mbunge yeyote ambaye atakataa mambo haya, mimi nataka kusema aweze kuadhibiwa. There must be a political party position, na tukifanya hivyo tutasonga mbele. Nataka kuambia hao wabunge ambao wanakiuka ile chama imesema hao watu tutawadhibu katika chama yetu ya Jubilee. Na ndiposa tumesema lazima tufuate Deputy President na His Excellency Uhuru Kenyatta. Ruto nĩorĩtie thirikari cia matũra kũgathĩka tabarĩra iria iraringana na kĩoneki kĩa President Uhuru Kenyatta nĩguo gũkinyanĩria itugĩ inya iria ekĩrĩire ũritũ. The national government will work with the county government of Nandi on matters to do with the development of this county under the Big Four program that we have. And I want to congratulate Nandi County for aligning their development program to be in line with the Jubilee Manifesto and with the Big Four development program. Ruto oima kaunti-inĩ ya Nandi kĩrugũrio-inĩ kĩa ũrutithia wa wĩra wa itugĩ inya thĩinĩ wa kaunti ĩyo, ikinya rĩrĩa agathĩrĩirie akĩenda kaunti iria ingĩ gũkinya nginyoro icio. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Maina Kĩhumo. Rĩu ũndũ ũrĩa tũrorania haha nĩ thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkĩhũthĩra mbeca na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Angĩkorwo matikoretwo makĩhũthĩra mbeca na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire rĩ, wĩtĩkio witũ ũkinyĩte ha atĩ twamongerera ici cia 8% na 1.5% ĩrĩa andũ arĩa mararĩha ciringi ngiri marĩhagwo ciringi 100,000 megũkorwo makĩrutwo cia gũthiĩ gwaka nyũmba. Ũma witũ ũkinyĩte ha atĩ thirikari ĩno nĩ gũkorwo ĩkĩruta ĩkĩhũthĩra mbeca icio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, kana tũgwĩtĩkia tu William Ruto o ũguo gũtwĩra twĩtĩkie oro ũguo? Andĩka message nĩ tũgũthoma. Wĩtĩkio witũ wĩha atĩ thirikari nĩ ĩkũruta wĩra. Mbũrũreka ngwĩre nĩ wega tũkaheana rĩmwe maũndũ kũrĩa kwĩna problem. Thirikari tiyo problem. Thirikari nĩ department cia thirikari nĩcio itũgũithĩtie. President na deputy, I think they are working so well on their duties. Na matũrehera budget na kĩ, we work on it, passing it. Department, institutions nĩcio ifĩrĩte completely. Tũtingĩmaraumu kana tũraumu thirikari. We have to blame na wanjikwa focus ũhoro wa gũcenjia na gwĩciria thirikari president deputy nĩo mena kĩrĩa nĩo mena problem, not a problem. Department, my brother, nĩcio cina cira. Yes, department, exactly, even the parliament, the department, because maneo mbeca rĩ nĩ matũmagĩra ũrĩa ciagĩrĩire. That's where there's a problem. Angĩkorwo ta rĩu county nĩ ũrona gũtirĩ gavana ũrahutio ũguo na ndakorwo ena ũici wa mbeca. Those institutions ciagĩrĩire kũrũmĩrĩrwo nũ? Maseneta nĩo magĩrĩire kũrũgamĩrĩra mbeca irĩkũ? Mbeca icio. Then anti-corruption should push on that line. Ona gũkorwo anti-corruption nĩ ĩkwenda gũteithĩrĩrio expandwo more na ĩkorwo ĩna resources cia kũigana. I believe on that. Mangĩkorwo mena resources cia kũigana na maneo expert na matrainwo, matige kũgĩra andũ kuma kwa borithi makamarehe matuĩke nĩo mekũruta wĩra nao. Nĩ matrain makorwo mena mo andũ a kũhota kũruta wĩra ũcio, tondũ mbeca nyingĩ rĩ gũkũ nĩ kuo ũkaigua wathiĩ judiciary ndaruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire na kwĩna commission ĩkuo. Wathiĩ ongorwo nĩ kwa lands, there is a problem. Ũgakora commission rĩ nĩ wanyite nĩo matongoretie kĩ corruption. Ũkarora ciathi county government kũu nĩkuo billion trillion yatuĩka iria ithiaga thĩinĩ wa county trillion, mbeca icio rĩ itirakinyanĩra. Ta imagine atĩrĩrĩ my brother, ko mbeca icio ciothe ciĩ thirikari-inĩ ĩrĩa yarĩ ya Kibaki ũrĩa aranagi na Moi na kĩrĩ, ũmũthĩ ũyũ bũrũri ũyũ tũngĩrĩha tũngĩrĩ kũnene mũno makĩria. No nĩ ngwenda kũririkania andũ ũndũ ũmwe, tũkuga tũtikamũrĩke itĩ igĩrĩ tuge atĩ rĩu women rep na senate. No, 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 no. There are many things we need to do okorwo nĩ tũgwĩka ũguo. Mbũrũ ũngĩkorwo ĩna ũrekwo operation ya kaũndũ gakoniĩ mara, ona appendix yaku reke ĩrorwo, ndũkanekwo operation maita merĩ. Tondũ maingĩrire hau mathiĩ, tondũ maingĩrire hau rĩ, reke marute mũrimũ wothe ũrĩa wĩkĩ wĩ thĩiniĩ. Na nĩkĩo macini ciũkĩte ũgathimwo ũkamenyekana ũgĩkwo hena ũngĩ na ũngĩ na ũngĩ wagĩrĩire kũrutwo. Commission ciathondekirwo parallel na ministry. Commission 10 na cigana? 15. 15. Mbeca iria irarĩa na confusion iria ciĩnayo rĩu ongorwo nĩ kwa lands, handũ ha gũteithia ciokire kũrĩha mbeca cia railway, mbeca itangĩhotekeka. Mũgũnda wagĩrĩire kũrĩhwo hihi milioni ta 10 ũrarĩhwo milioni 200. Nĩwanyita? Tondũ ũrarĩha mpaka ũyũ wa Kenya wa cukuru rĩ, Rwaraka rĩ, ĩka 10 na icio my brother, ĩno arora njara itikagande, ĩka 10 na icio ikarĩhwo 3.2 billion. Can you imagine? Nĩyo nĩ recommendation yake ya commission ya thirikari, ya commission ya thirikari ciokire kũhatĩrĩria handũ ha gũka gũteithia kĩ. Na nĩwe watho warĩ ho, we nĩ warikana wega my brother, watho warĩ ho mbere thirikari ĩngĩgĩa na interest ĩkoniĩ public on the land, yekagwo nyamũ ĩtagwo public acquisition. Thirikari no yoe na ĩgeka value yao nĩ ũndũ wa interest ya mwananchi mbere akaaccommodate maũndũ marĩa ekĩte tondũ nawe wena mũgũnda wĩkĩ. You see now tũtikarore andũ aya erĩ, kwĩna institution nyingĩ andũ acio agũthukio no makameherio. Na rĩngĩ ngũhe mbica ya andũ agũthukio, gũtirĩ mũndũ ũcagũragwo mũndũ wa gũthukio atarĩ mũndũ mũkuĩte. Nĩ nguru ciĩ metha igũrũ. Ĩ no makakorwo akuĩtwo nĩ mũndũ, na nĩ mũhano mwarĩrĩ ũngĩkona nguru ĩ metha-inĩ he mũndũ mĩigĩrĩire, he mũndũ mĩigĩrĩire, he mũndũ mĩigĩrĩire. Atĩrĩrĩ, icio cia gũthukio harĩa ithũkĩire ko ciĩho rĩ, tũcarie tuone atĩrĩ, mũtumia wa PCA wa mũtaratara atongoretie ngiundi na njĩra njega, aheo gĩtĩ. Mũtumia ũrateithia ũhoro wa public something na aheo gĩtĩ. No matingĩona itĩ icio, cionagwo andũ arĩa makoragwo marĩ anjuanji na makuĩtwo nĩ andũ. Board chair, niĩ kũringana na woni wakwa Mbũrũ rĩ, wĩna wĩtĩkio atĩ thirikari twamanengera mbeca ici tũramongerera extra nĩ ikũhũthĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire? Ũgĩciragia atĩ nĩ tuonete Nurudin Haji akĩruta wĩra na hinya mũno, mũndũ ũgwĩtwo Kinoti nake nĩ tũrona akĩruta wĩra na hinya mũno. We tũtirĩ tũrona results ciao yet, no nĩ tũrona magĩthiĩ na mbere na kũruta wĩra. Ũmenyete ũrĩa ũramenya thaa ici na ũrĩa ũrona thirikari ĩgĩthiĩ na mbere na gũtindĩka maũndũ megiĩ ungumania rĩ, we wĩna wĩtĩkio atĩ twamongerera ici mbeca matigũthiĩ ningĩ cianjie gũkuo na makonia? Mbũrũ niĩ wĩtĩkio wakwa nĩ mũtingiaru. Ndĩna wĩtĩkio no wĩtĩkio ũrĩa ndĩnaguo ti mũihũrĩrĩru. Gĩtũmi nĩ rĩrĩ, harĩa tũrarĩ mbere rĩ, rĩu budget ĩrĩa tũraoperate nayo financial year ĩno ĩrĩa ĩrĩga gũthomwo nĩ CS Rotich rĩ, nĩ budget ya tiririoni 3. Mbũrũ bũrũri wĩna budget ya tiririoni 3 nĩ gũbatiĩ gũkorwo gwĩkĩkĩte maũndũ maũndũ ũtarabatara gũtinda ũkĩũrĩrĩria na gwetherera. Nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũgĩbiru onawe wĩ mwananchi wa kawaida nĩ ũrabiru nĩma atĩ bũrũri ũyũ nĩ ũkũrĩte. But the reality nĩ rĩrĩ, reke tuge for the last 2 years o kũrĩa wathiĩ andũ no kĩrĩro, o kũrĩa wathiĩ andũ no kĩrĩro. Ona rĩmwe ngira ngeyũria atĩrĩrĩ, o wĩna mabũrũri ũyũ tũoparĩtaga na budget ya tiririoni 3 kana no kũgwetwo gwetagwo. So that tells you mbeca cia thirikari itikoretwo ikĩhũthĩka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na hau nĩho Akenya mararakarĩra. Na ngwĩrire o tũkĩambĩrĩria, Akenya mararakara nĩ rĩrĩ, tũkoretwo tũkĩigua o mbeca kũiywo, mbeca kũiywo, mbeca kũiywo. Hihi angorwo harĩ kĩgĩna gĩcoketio rĩ, nĩ kanyamũ kanini mũno, very insignificant. So kĩũria gĩakwa nĩ rĩrĩ, nĩma igoti rĩerũ nĩ rĩarehwo, thirikari nĩ yatũ tax, no rĩu rĩ, mbeca ici cioka haha rĩ, cikũhũthĩka atĩa? Nĩ assurance ĩrĩkũ twĩnayo onacio itikaiywo? Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa kĩnene. No rĩu rĩ, maũndũ haha nĩ merĩ. Na rĩu haha thirikari ĩna kĩbarũa kĩritũ mũno kwanja kũrũmĩrĩra watho ũrahĩtũkirio, na kwanja njĩra ĩrĩa watho ũrahĩtũkirio nayo ĩyo nĩyo ĩranirie confidence ĩrĩa nini Akenya maratigarĩtwo nayo, tondũ rĩu nĩ gũtuonia atĩrĩrĩ, nĩ kũhũrĩrĩria maũndũ, hakuhĩ kũhũrĩrĩria maũndũ kĩa hinya. Ndĩronire station fulani yandĩkĩte legacy by force. No ũrore hau atĩrĩrĩ, na nĩ kũhoya chairman, tondũ nĩ chairman enda igue na followers aingĩ mũno maramuma thutha. Ĩ ndũgathake. Ndingĩmũthaka nake. Ndingĩmũmena atĩ ũhĩnju, no ũrathukia gĩtĩ. Njuge atĩrĩrĩ kĩndũ kĩmwe. No nyende mũno kũhoera chairman, na no nyende kũmenya hihi athiaga kanitha ũrĩkũ. Nĩ Mũgatoreki. Wĩ Mũgatoreki? Nĩ ngũgĩcaria batha nĩone kana no agũtonyie wega biũ nginya ũhonoke. Tondũ wa rĩrĩ, tũtingĩtũra na kũgwa, kũrĩ kũrĩ kwĩrira na gũkĩra na gũthiĩ na mbere. Na mũndũ mũhonoki rĩ, ndũngĩtuĩka wahonokire mĩaka 30. Koguo rĩu twoka haha rĩ, media ĩkauga atĩrĩrĩ, mũndũ rĩu ndĩrauga mũndũ mũhonoki kauga atĩrĩ, niĩ ndahonokire mĩaka 30 mĩthiru na thabarĩ ĩno ndĩ nayo ndĩrathiĩ matu-inĩ. Mau nĩ maheni. Gũthiĩ matu-inĩ ona okorwo wahotokire mĩaka 30, it's nĩ renew yaku na mwathani na kwĩrira mehia maku. Ũrathiĩ ũkĩgũaga, then you must repent your sin nĩgetha werũhe rĩngĩ ũhote kũrũgama kĩ, ũhote kũrũgama wega. You see, Jesu ambirwo mũtharaba igũrũ nĩ mahĩtia atekĩte, no nĩ ũndũ wa kĩo kĩu gĩake rĩ, nĩ gĩtũraga gĩtũrũgamagia, kana tiguo? Koguo ngwenda kuga atĩrĩ, let's also have confidence. Tũtikendie guoya mũno. Tũngĩendia guoya mũno rĩ, wahana ta ũrĩa wa kahĩĩ karĩa kaugire kaugaga hiti hiti hiti, na rĩrĩa hiti yokire rĩ, ĩgĩka atĩa? Mũhano ũcio ndĩraheana nĩkĩ, my brother? Ndĩraheana nĩ ũndũ wa rĩrĩ, I agree with my brother because tondũ nĩ ũrona tũrathire tũrathaka tũrathiĩ nginya tũrenda gũthaka kwaga kũhĩtũkia. Let me tell you, nona nyamũ ĩno ya budget no ũpingane na president na thirikari na maũndũ maingĩ, na rĩu ateti matoĩ, no hakinya budget, don't joke with the budget, tondũ budget ũngĩthaka na ũrĩa kahĩĩ kaugire hiti hiti hiti, ũgũithie budget ya bũrũri, then that is the bũrũri nĩ weka atĩa? Ũcio no ũndũ ũmwe na kũ impeach president. Na nĩkĩo ambunge aya tũrarĩ nao, some of them, they don't understand. We can differ with the president na maũndũ maingĩ, no ũkahe budget, my brother. Ta rĩu budget ĩrĩa ĩronekana, my brother rĩ, andũ marona maguta. No reka ngwĩre, no ngĩũrie mbunge, they don't know what they are doing. Kuma rũcinĩ nĩguo twathire one by one item rũcinĩ, tũkĩhũtũkagia ciothe rũcinĩ item, tũkĩrĩkia item, tũkĩiguithanĩria haha kuongerera, haha gũtinia, atumia macokerio mbeca ciao, gwĩka atĩa, tũkĩrĩkia na tũkĩhinga chapter ĩyo. Thaa 8 rĩ, yarĩ gũthoma memorandum mĩnyonyo nĩguo yanjĩrĩirie ya president. Memorandum ya president nĩyo twathomaga thaa 8. Koguo andũ aya magũithagia rĩ, matiagũithagia thogora atĩ mateithie mwananchi, magũithagia president nĩ ũndũ wa kĩ? He mũndũ wandĩkire message Facebook amwĩta auga hao wabunge ni wasaliti. Reke twambe tuone message cigana ũna iria kamũira tũcokete kũrĩ we mheshimiwa, ũtwĩre kana nĩ ũhoro wa ma kũrĩ ambunge amwe wasaliti, na ndĩraria ũhoro wa wasaliti ya Wanjikũ. James Ngũgĩ akauga atĩrĩrĩ, ndĩraunga mkono 100% tũmanyihie othe, kwanza MCA, senators na women reps matirĩ na bata ona hanini. In short, they are useless. Samiwa Hellsgate akauga kura ya maoni tiyo solution tondu onayo igukorwo ikibatara mbeca. Undu mwega ni kunina corruption tondu Kenya mbeca ni nyingi. Kunina corruption gutikuria mbeca. Anthony Kimani akauga 100% yes, zitolewe, wanakula tu pesa zetu na kazi yao ni kujiwekea tu masile queens. Sio tu kumwethera slay queen wake. Tũgũtũma chairman. Tũgũtũma chairman. Tũgũtũma chairman. Eunice Gĩthogori rĩ, nake akauga atĩrĩrĩ, ĩĩ nĩ meherio mũno nĩ tondũ andũ atatũ mathiaga Nairobi, andũ atatũ mathiaga Nairobi atĩ nĩ gũcirĩra Wanjikũ na wĩra na nĩ wĩra ũmwe mararuta, MP, woman rep na senator. Ũcio no wĩra wa mũndũ ũmwe na hatirĩ wĩra tũrona magĩtũrutĩra othe. Wanjikũ rĩu atigĩtwo na Ngai tu. Tũrerirwo punda amezirai. Sio kuchoka. Joe Mondia ekũrĩa Ruiru akauga I love honorable Kimani wa Ngũnjiri tondũ aragia ma iturwa imwe ingĩeherio mũrigo no ũnyihanyihe. Andũ a Naikuru Kimani wa Ngũnjiri deserves gĩturwa kĩngĩ itekũgweta haha. Hallelujah. Tũgũtua Kimani wa Ngũnjiri senator. No no mwana kũnengera mũtĩ njikarĩre ta mbunuaci ndemwe mũtĩ mwena ũrĩa ũkũnguĩra. Tũgũtua senator tũcoke tweherie gĩturwa. Tweherie gĩturwa. DJ Mark Japez nake akauga DJ Jack Mark Japez akauga atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ndĩranyita mbaru kũgĩe na mawoni nĩgetha tũhote kũrora maũndũ marĩa tũrabatara na itĩ iria itaratũteithia tondũ Mawanjikũ nĩ anogete. Timo mtoto mzuri, alright. Niĩ nguona hatiagĩrĩire kũgĩa na ũgarũrũku nĩ amu gũcenjio kũu gwa gatiba no mbeca. Yori yori Kĩmende niĩ hakwa nguona ta Wanjikũ abatiĩ gwĩtĩkĩra tũcenjie gatiba tondũ ti kwega. Tuone nao arĩa meandĩkĩte 21182 Gĩtahi wa Pipeline akauga atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ndĩranyita mbaru tũnyihie ambunge biũ ta ambunge biũ ta tene na ma MCA tweherie na biũ ta tene na ma MCA tweherie Senate na woman rep na namba ya counties icoke provinces 8. Wacirũ wa Kĩrũgũya akauga ũrĩa Kimani atarĩ ũrĩa Kimani atĩrĩrĩ, twaya kũhũthĩria bunda mũrigo tũnorie mĩhuko ya andũ, andũ manyihio tuone mbeca ikũruta wĩra. Kuria kuma Gĩthũrai gĩa 45 nake akoria akauga oi thĩna ti katiba kana atongoria, thĩna nĩ ithuĩ kwaga gũkorwo twĩ civilized na ũndũrĩrĩ. Wanjikũ no nginya tũgaikaraga tũkĩyorotaga na tũkerora gĩcicio-inĩ tũkamenya maũndũ maitũ maikarĩte atĩa. Koguo tũkĩrĩkĩrĩria tondũ ndona mathaa maitũ namo nĩ mathiĩ mateng'erete rĩ, solution itũ rĩ thaa ici rĩ no tũthomithirie Wanjikũ mũcimio no na kamwiro botige hu nĩ ngũriganĩrwo nĩ kĩngĩ mwĩtirwo wasaliti. Mĩnyonyo ĩrĩa tũronire mbunge mwecimiwa rĩ, tukona amwe me kũrĩa nja, ndonire mwecimiwa Gakuya arũgamĩte nja mena wecimiwa angĩ hau ũguo we, ndonire nginya mwecimiwa wa macukuru onake arĩ hau nja, ona Joe Mbadi arĩ harĩa nja. Arĩa maumire rĩ na arĩa matigirwo thĩiniĩ rĩ, nani alikuwa na saliti Wanjikũ tũmagĩrĩre kĩbokoro rĩu? Arĩa matigirwo thĩiniĩ rĩ moete makaratathi na placards rĩ nĩo mabuĩtĩrĩire Wanjikũ. Bunge ĩ standing orders na watho wayo, ndũngĩruta street maratathi ũtware thĩinĩ wa bunge, that is completely wrong. Namwe andũ arĩa maumire nĩ ũndũ wa gũthũra argument, tondũ ũngĩrora bunge ũrĩa ĩikarĩte ũrore mwena ũrĩa warĩ wa ũregani wana ũrĩa marĩ naguo na maratathi na shouting, bunge ndĩoparĩtaga ũguo at all. Na andũ Wanjikũ nĩ arigagwo hihi ndoĩ standing orders nĩ mũteithie cia bunge. Standing orders cia bunge there are two ways, no mwaka ũkinyie 2/3. Ũkiuga standing order nĩgetha Wanjikũ amenye ũrauga atĩa rĩ, ũraria ũhoro wa sheria, watho wa mĩtaratara ĩrĩa ĩhũthagĩrwo bunge. Exactly. No mwaka ũmenye rĩrĩ na cia mani athikĩrĩrie mũno hata ndaigua gatĩ kau nĩenda kũnungĩra na nĩakwenda gatĩ mũthenya ũmwe ndĩmũmũthomithagie bure from his mouth to God's ears. Wone atĩrĩrĩ, nyamũ ĩyo yagĩrĩ tũngĩtwara bill kwĩ president acokie na amendment, then kũmĩhũtũkia kana kũmĩgũithia no magĩkorwo na 2/3. Wanyita 2/3 ya amendment ĩyo ũrĩa president auga. Rĩu haha nĩho Wanjikũ ataramenya, tondũ we arona media, akona TV-inĩ, akona andũ makĩnegena, akaga kũ understand. There are two ways. Handũ handũ kũhũrana, na nĩwamenya he hingo twahũranire kũndũ kũu rĩ, handũ ha kũhũrana rĩ nĩ kweherera andũ acio. Nigetha 2/3 yage gwika atia? Yage kuiyura. Yage kuiyura. 2/3 gya kuiyura ri. Mutumia wari chair ri ni ahitirie. Tando wagiriye gutara andu utanekira the question. Wona matina kinya 2/3 ri, motion icio ni weka atia? Waharagana. Waharagana. So that is a system. So icio ti gwikara kuria bunge, andu mahurane, makimane, marumane nigetha gutuike ati guti mundu aumire nja. No, there is a system. Nurarikana hingo ya cukari na ndaugire haha. Ndarora gwathiaga na okorwo ũrĩa warĩ kuo na ngĩona kwĩna maũndũ ma mbeca marathiũrũrũka namo kũu thĩinĩ, niĩ ndaumire nja na ngĩta mũndũ wa intelligent ngĩmwĩra gũkũ rĩ, niĩ ndauma nja twĩna theuri ũyũ mũmbunge wa gũkũ, niĩ twauma na twathiĩ gĩko kĩrĩa gĩ gũkũ tũtigĩte gwĩka atĩa. So there are two ways you can come out ũngĩona maũndũ matireka atĩa, matiroka wega. Arĩa mambĩtĩrĩire kĩrĩa rĩ, Wanjikũ rĩ, nĩ arĩa mendaga gwĩtua populist, monekane media-inĩ ho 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 ho, nigetha monekane ni Wanjikũ ni mamatetera, no nio maramera. No matiratwira uhoro wa ma. Matiratwira uhoro wa ma. Ugire uhoro wa andu a Bahati no mendera muthenya mwega. Well, andu a Bahati ri, nĩngũcokeria ngatho mũthuri ũcio witũ wa Ũkĩnyũthi wa Kabatin Center. Kabatin Center nĩguo kwa John Ebenezer. Kũu nĩguo kwa maitũ. Na nĩ arutaga wĩra mwega, nĩ mũthuri mũkinyanĩru mũhoreri. Na nĩ agweta ũhoro wa bara. Nyambe ngwete ũhoro wa bara njuge atĩrĩrĩ, bara nĩ tũkũgeria o rĩu nĩkĩo tũrahoya 80% nigetha tũhote kũruta wĩra. No bara ĩrĩa njũru biũ Bahati rĩu ndĩrandira nayo rĩ, nĩ ya kĩrĩma kuma taũni Milimani gũthiĩ nginya Viewpoint Rũgongo. It's the worst road ĩtarĩ yonekana, na nĩkuo ndĩrarĩ kũgeria gũthondeka. Ti mbeca twĩ nacio, no tondũ nĩ ndĩ connection ya arata, ngageria gwĩkĩra andũ megũtũteithia na kagoto cierĩ cia mairũ 5 magatũhe mahiga tũkageria gũita, tũgacoka tũcarie mbeca thutha-inĩ cia gũteithia andũ arĩkũ. Koguo ũhorere ũguo, tũtingĩgĩa na irio na tũgĩe na mbura na tũgĩe na bara. No mwaka ũndũ ũmwe twĩke atĩa, Ngai nĩ amwendete na mũikare mwĩna thayũ na tũroranĩirie, na nĩ ngũka ndĩmũhe kĩroto gĩakwa. Ndĩna kĩroto gĩakwa kĩega mũno na Ngai nĩ atũrathimĩte, he maũndũ maroka. Thibitarĩ nĩ ndĩrarehe andũ aya mokaga Januari 13 agũthondeka andũ mairũ 6 Kabatini, Bahati, Gĩthioro, andũ acio othe nĩ maroka. Na Ngai nĩ egũtũteithia na egũtũrathima. No tũikare twĩtĩkĩtie na twĩtĩkĩrĩte Ngai. Gathaia tũrĩkĩrie session ĩno. Mbũrũ he andũ ingĩenda kũgweta tũkĩrĩkagia. Narua narua. Na niĩ woni wakwa nĩ ngũrani na woni wa mũheshimu Kimani wa Ngũnjiri wĩgiĩ maũndũ marĩa mathire na mbere kũrĩa bunge mũthenya wa Thursday. Niĩ andũ arĩa ingĩta acariti kana andũ arĩa mathiganire Wanjikũ nĩ ambunge arĩa maumũrũrũkire. Wĩ mũmbunge twagũtũmire bunge, wĩ thigari itũ thiĩ ũgatũtetere kuo. Na gũthiĩ bunge kumũrũrũka rĩrĩa Wanjikũ arakũbatara. Kaba arĩa maikarire bunge akĩvũti yes kana akĩvũti no. Ũhana mũnjeci ũtũmĩtwo mbara-inĩ, agathiĩ agatiganĩria mbara ĩ gatagatĩ. Chairman ndoe standing order. Eno nĩ debate ĩngĩkwanjĩrĩria. Nduge ũhoro, nduge ũhoro. Rĩu rĩ, tũkĩrĩkĩrĩria rĩ, njuge nĩ maragĩtũnyitire ngingo. No kwaria ma, Wanjikũ kwanja ũrĩa ũtũmagĩra maguta ma tawa nĩ mũhatĩke. Haya, thank you mũno board chair. Nĩ ndĩroka haha twarie rĩrĩ, twarie topic nake ya kuga atĩrĩrĩ, tũrahũra president. No tumenye atĩrĩrĩ, nĩ thank you mũno, tũmenye maũndũ marĩa mothe atũhete rĩ. Atũhete Mheshimiwa, nĩ thank you. Asante sana mheshimiwa. Ũgeithie mũno andũ, ũthengie. Woi. Haya.